Thibitarĩ-inĩ munene wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia ni kuo Fanis Chemutai wa ũkũrũ wa mĩaka 20 arathi na mbere kuhonia nguraro cia kũrathwo thikũ 4 hĩtũku ni mũhũri biacara ũmwe wa mwena wa Kitale kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ gwĩkũĩrwo atĩ niwe afitha wa borithi ũrĩa ũkoretwo agĩcaranio nake ni ũndũ wa kũraga arũme erĩ. Akauliza between you who is Chemutai, nikasema ni mimi. Akaniambia sawa, nataka tuongee kidogo, alafu huyu dadako mwenye amekuleta anaweza ku have this money for credit. Pesa yenyewe nilipoona ilikuwa noti ya 1000. Huyo msichana pia aliposhika pesa ni kama akawa na wasiwasi. Mimi nilikuwa pale mlangoni mwa gari lake la mbele. Huyo msichana akasema naweza kunisaidia namba kwa sababu mahali pale nimekutana na huyo msichana pia mimi ni mgeni. Wakati nilikuwa namsomea namba na ndipo sasa anaanza kunilipua risasi. Family ya mũirĩtu ũyũ yugĩte renda kuona kĩhoto kĩa mwana wao amu mũhũri biacara ũrĩa wamũrathire atafanirie gĩko kĩu ona thengia ũkorwo mũirĩtu ũyũ ndethaĩte na matharaito mothe. Naomba tu serikali washughulikie kwa sababu huyu ni mtu innocent na hata hakukuwa natarajia apate shida kama hiyo. Waje serikali wenyewe wajue yeye saa hizi ajiwezi na hako anaumia. Mimi kabisa huyu mtu amenikashirisha kwa sababu sikuwa namtambua, sikuwa namjua. Na amefanya kwa sababu niko hali haisi kujua maisha yangu. Kũringana na family no borithi magĩrĩire gwĩka mĩtũkĩ mĩhang'o-inĩ yao ya gũcarania na Kangogo amu magwĩka airĩtu aingĩ mahota gwĩkora ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo magĩkwĩrwo nĩo afitha ũyũ na makĩria kuona rĩtwa Chemutai rĩhũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ. Tutaraji kwamba anybody Chemutai atakuwa anapigwa risasi Kenya na even outside country kwa sababu anaitwa hivyo. So other people will take advantage wakidhani tu ni Chemutai na pengine hako na issues na yeye anampiga risasi. Kũringana na rũhonge rwa DCI kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, mũhũri biacara ũrĩa ararathire mũirĩtu ũyũ agũkorwo agĩkinya igoti-inĩ muthenya wa umuthi kuria arathitangwo na mahĩtia ma kũgeria kũragana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.